Barabara-inĩ ya Moi, South Lake, Naivasha. Nĩ mũthenya wa mũico mahenya-inĩ ma ngari ma Safari Rally, barabara ĩno ĩkĩgĩa mĩhang'o kĩondo rita, na nĩ mĩhang'o ya macambĩki a mahenya maya magĩthiĩ kũhumba riri ngari ici ikĩũmbũra mbĩri gĩthaka-inĩ kĩa Hell's Gate. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩharo kĩa Hell's Gate kũrĩa mĩhang'o ĩno yothe ĩgũtabanagĩrio, onjoria a indo itiganĩte nĩo marakũnyita ũgeni, o mũndũ akĩanĩrĩra kĩrĩa arendia nĩguo kũgucĩrĩria agũri. O mwonjoria akĩgĩa na muonere wake wa mathabu ma wendia kũringana na kĩrĩa ekwendagia, amwe makiuga wonjoria nĩ ũragacĩrire na njĩra nene na angĩ makainũka mahohete mĩhuko. Nyumire o maĩ mahiũ ndoka kũruta wĩra gũkũ kũhũra biacara ya kwendia ici, no nĩ kũgeria ndĩrageria tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũmũ mũno, ti ta ũrĩa twendagia tene tondũ ndagĩka ta ĩno tũngĩrĩ gũthiĩ kĩndũ ta gĩkĩ twendagia ihenya ihenya tũthiĩte. Mwaka ũyũ nĩ yaguna tondũ nĩndona nginya wĩra wa gũkua athii, na nĩguo wĩra ndutaga, koguo mwaka ũyũ nĩ mwega ti ta mwaka ũcio ũrathirire tondũ nginya ndona hena changes, tiga nĩ mbia gũtarĩ rĩ, no kwĩna changes. Ti kwega tondũ ta rĩu andũ ona andũ a kwendia irio rĩ, andũ maroka mekuĩire irio ciao, angĩkorwo nĩ ta maĩ ũrathiĩ kwenderia mũndũ ngari-inĩ ũgakora akona maji, amebeba mtungi yake ya maji. Seme some of the days najua huwezi fikisha ile target. But kama WRC ikikuja at least hata once in a year ama twice in a year, at least naona kuna place nitasonga. Biashara haijakuwa mzuri sana, imekuwa ni kung'ang'ana as compared to the Safari Rally ya last year. Ya last year ilikuwa a bit better. Hĩndĩ ciothe kũrĩ na mahenya maya ma ngari, ũgendi wa bũrũri nĩ ũhũragwo njeki na njĩra nene, noguo nĩ kuga ona ũtonga wa bũrũri nĩ ũthukĩirwo na njĩra nene. Makiri ma macambĩki makĩyumĩria, mahenya maya ma ngari ma WRC nĩ mamwe ma mahenya marĩa matambũrĩkĩte gũkorwo na ũritũ mũnene macindano-inĩ ma mahenya ma ngari, matereba 23 magĩtobora gũkinyia mũthia wa mahenya maya mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.